Yes, thayo. Ngetwo harĩ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Ngetĩka wa ithaka wa Mbogo, na ndoka nĩ tondũ wa mĩgiro itũ. Mĩgiro nĩ kuga atĩa? Mĩgiro nĩ kuga mawatho marĩa mwene Nyaga atũheire, na mangĩ tũkĩandĩka tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ no twende ciana citũ itũũrie ũthingu o ta ũrĩa wa maithe maitũ, na nĩgetha tũtũũrie, na nĩgetha ciana citũ igatũũrĩra kĩgongona, nĩgetha ciana citũ itikanehie, tũgĩkĩra mĩgiro ya atĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nginya 10, na tũkiuna mĩgiro itũ. Na kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro wa mawatho maitũ, macio matũnyitithanagia na Ngai, macio tũngĩmatũũria Ngai witũ ndakauma harĩ ithuĩ, na ithuĩ tũtikauma ha Ngai, tũgũtũũra ho. Na ndauga njarie ũguo nĩ tondũ wa karũgano karathiĩ na mbere, na waingĩra kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ ũgakora kararia ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani. Nĩ rĩega, no nĩ rĩega kũrĩa cio, no ti rĩega kũrĩa ithuĩ tũthathayagia Mũrungu mwene Nyaga ũcio watũheire mawatho maitũ ta Gĩkũyũ. Nĩ thayũ, na mĩgiro itũ ti mĩega ona hanini harĩ Mũjaruo. Nĩ thayũ, na ndĩngĩmũteithia, na ndangĩhũrwo nĩ tondũ wa kũmiuna. Twĩ thayũ. Kũrĩa rũgũrũ rĩ, na kũrĩa ũguo Turũkana rĩ, nĩ mũgiro mwana wa kahĩ kũrua. No na gũkũ gwitũ nĩ mũgiro mwana wa kahĩ kwaga kũrua. Ũguo nĩ kuga kahĩ kangĩaga kũrua nĩ kanyitwo nĩ watho ka Mũgĩkũyũ, no kahĩ ka Mũjaruo rĩ, na tuĩke nyemwe, kangĩrua nĩ kanyitwo nĩ watho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩrĩa rĩ, ona angĩkorwo rĩkĩrĩ Nyaga na rĩkorwo rĩaneanirwo nĩ Ngai, ithuĩ tũtirĩ na baida igũrũ wa ithandũkũ rĩrĩkũ, nĩ tondũ ti mawatho maitũ, na ti mĩgiro itũ atĩ twamiuna kana twamĩbuata Ngai nĩ egũtũrathima. Yes, ndiũka twĩ hamwe, nĩ tondũ rĩrĩ, ĩyo nĩ mĩgiro yao, ona gĩkorwo nĩ hanaine na ya Gĩkũyũ. Nĩ mĩgiro yao, nĩ mĩgiro yao, na nĩ mawatho mao, na nĩ maathani mao maneirwo nĩ Ngai, na tũtirarega atĩ maneirwo maathani nĩ Ngai, makĩona nĩ mekũiywo kũrĩa, magĩũka namo makĩmahitha nginya gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Twanyitana. No rĩrĩ, mawatho marĩa rĩ, tũmabuate kana twage kũmabuata, ĩyo ti mĩgiro itũ. Mĩgiro itũ ĩho, Gĩkũyũ gitũ nĩ tũmĩũĩ, na twaunire mĩgiro itũ tũkĩbuata mawatho macio, nĩkĩo tuorire. Rĩu tũraigua atĩ megũkũ Kĩrĩnyaga, tũgeciragia atĩ we are very favored. No nĩ atĩrĩrĩ, mawatho maitũ marĩa matũraga na ithuĩ, marĩa matũraga ngoro citũ, marĩa matũraga meciria-inĩ maitũ, macio tutiendaga ũhoro wamo. Twendaga mawatho macio ma andũ acio, macio ma Musa. Na Gĩkũyũ nĩ arĩ na mawatho make. Ona ndiendaga kũmenya kana guka wa Gĩkũyũ arĩ Iburahĩmu, no nĩ atĩ marĩa ndaheirwo marĩa maumanĩte na Gĩkũyũ, no nĩ atĩ marĩa nderirwo o marĩa maringaine na Gĩkũyũ na mwene Nyaga. Tondũ korwo maathani marĩa no mandeithie rĩ, nĩ kuga ona maathani ma Gĩkũyũ rĩ, no mateithie Mũjaruo. Ĩni, nĩ kuga ona maathani ma Mũjaruo rĩ, no magĩteithie Mũgĩkũyũ. Ĩni, tũtiage gũthiaga rũĩ
kana o mathiage rũĩ tũgĩthiĩ rũĩ maikagie ndorothi tũgĩikia marũmage thano tũkĩrũma no nĩ tondũ ma nĩ mawatho maitũ na Ngai akĩaranĩria na Gĩkũyũ akĩmwĩra 1 2 3 ũrũmagĩrĩre na ũngĩkauna nĩ tuoranwo na nĩkĩo ũrakora Gĩkũyũ na honokere mĩtĩ igũrũ ndarĩ hamwe na Ngai na ndaugĩra ũguo kĩng'ang'a-inĩ na ndaugĩra ũguo ha mũgumo-inĩ wa mũgwa kĩbirũ nĩ tondũ Ngai ũrĩa aumagĩrĩra kabira icio ingĩ tiguo aumagĩrĩra Gĩkũyũ na ndirauga atĩ kabira icio ingĩ ti cia Ngai na ndirauga atĩ maathani macio ti ma Ngai aca no nĩ atĩ kũrĩ arĩa mahetwo kũringana na mĩgiro yao kũringana na ũrĩa maumĩranĩtie ngoro na Ngai na ithuĩ kũringana na ũrĩa tumĩranĩtie na Ngai witũ na wonje witũ na ũrimũ witũ na ũgĩ witũ na gĩthomo gitũ ũguo Ngai nĩguo tũtuagĩra na nĩkĩo waiguire mũgathĩ wa kuona ũteaga wa mwene nĩ tondũ mũgathĩ ũcio tuonire tarĩ guo mwega tũgĩte witũ wa ciũma tũgĩte nyarũrũng'a citũ tũgĩte mathaga maitũ hau tũkiumanwo na thayũ no tũcokire Mbaranginyo na karũgano kau nĩ kega mũno no karũgano kau tigai tũ eni tondũ korwo nĩ gaitũ rĩ gũkũ Januari nginya Januari kũngĩtũraga mbura eni tondũ andũ nĩ mekaga mũno kũringana na mawatho macio na hĩndĩ ĩrĩa andũ mekaga kũringana na mawatho mao rĩ andũ mathiaga Kĩrĩnyaga andũ mathiaga mũgumo-inĩ andũ mathathayagia mwene Nyaga andũ marutaga igongona rĩa njino mbura ĩkaura no rĩu rĩ ona manyitĩte mawatho macio mageni ona mangĩhoya mandĩngiura nĩ tũkĩonete tũkĩũĩ na tũkamenya tondũ maathani macio ti maitũ tũtige gũthumbũka na maũndũ matarĩ maitũ nĩ tũcokerere maũndũ maitũ nĩ tũcokerere mawatho maitũ tũcokerere kĩrĩra gitũ doctrine citũ ũndũire witũ ũngai witũ eni na ndwarĩ mũritũ tũtiehingaga ithuĩ tũtiagaga kũrĩa ngima tũthiĩ Shakahola abana no mũtĩro twathiaga ũhoro kagĩra maũndũ makagĩra mĩciĩ ĩkagĩa thayũ na maũndũ mothe magakorwo me mega rĩu tanjĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mwanyitire mawatho macio rĩ nĩ hakĩgĩa mũndũ ũgũthiĩ mũtĩro wa wiki kana mĩeri 3 athiĩ mũtĩro mũnjĩre tũrĩ na maathani macio mageni tũthiĩ mũtĩro athuri atumia aitũ mage gũthiĩ nja no hĩndĩ ĩyo twarũmĩrĩire njĩra citũ Ngai witũ nĩ ahoreragia andũ aitũ Ngai witũ nĩ ahoreragia atumia aitũ eni karĩ gani nĩ tume ngurunga-inĩ icio ciageni nĩ tume mawatho-inĩ macio mageni eni tũgoka tũkahenio atĩ na replica tũrehere original matige twĩra harĩa mahithire replica ĩratũteithia naki mũhanano wa kĩndũ rĩ ũratũteithia naki tikaba tũgĩthondeke mawatho maitũ replica marĩa marĩ ho tikaba tũgĩthondeke mĩgiro itũ replica yayo eni tũticanĩrwo mawatho maticanwo ngoro citũ mawatho maya ma maithe maitũ ũgĩ ũndũ canwo ngoro-inĩ citũ twatũra tũhũthĩraga ũgĩ wa mũgeni atĩ Ngai ahithĩtwo kabuku-inĩ Ngai akahithwo kabuku-inĩ tĩ Ngai ahithĩtwo kabuku-inĩ keho kairũ
kena ngothi njiru ati niko gatheru muno na otoi wega Ngai ni omnipresent. Ngai gutire handu atari na Ngai ndangeiganira kabugu-ini. Aca, Ngai ni munene ukira kabugu kau ahithitwo. Ngai ni munene gukira kabugu kau ahithitwo. Oguo ri ndiraregana na aria marahunjia karugano kariku. Karugano kau tonokorwo marahunjia na tiitu tondu kuri meitaga Agikuyu no ti Agikuyu maciaritwo ni rumbwa, maciarwo ni Njaruo na haha ona matire makurwo, ona matire maciarwo na mburi, ona matire muhiriga, no tondu metagwo Kamau ri ukirigagwo niki mundu endete maundu maya muno, niki mundu endete maundu maya mageni u. Kumbe mundu uyu ri ni mugeni, mundu ni mugeni na ithuĩ tugakimubuata tondu ni akiuikaine muno. Tondu ni akiuikaine muno tukamubuata muno na tukona tarauga wega na tugakenaga muno ati tondu maathani me Kirinyaga. Ni me Kirinyaga no ti maitu mahithire kuu niki ni kai kuri mundu ungihitha indo iria njega kuri thu ciake. Ni tondu tuikaine atiriri na no kio njuragia atiriri mundu uyu korwo ni amenyire iguru gwi thahabu ri no ri okire agitutunya ngundu na ngundu ci raithi gukira thahabu ri ndangiagitwiriire ndangiatwirire tuhonoke. Riu ri no ngihitha indo iria njega kuri thu ciake. Twecirie muno thayo na ndakena muno no thamaki ni wihandite na kigongona ni kihandite na njano ni igucanwo ngoro-ini citu. Ni njui kuma umuthi ni ukwanjia gutwiria migiro yanyu ni iriku, ni ukwanjia gutwiria mawatho manyu ni mariku nigetha umabuate na nigetha urumirire na nigetha ndukanaune watho wa Ngai, ndukanoranwo na Ngai, nigetha ndukanete Ngai age gwitika tondu uramwitira kuria gutari kuo. Tuoyaga moko maitu matheru na iguru umuthi uyu tuturagia maru ukahutiria haha ati na kuria thi woete thenda iguru. Gikuyu-ini gutiari uguo, ni kuoya tuoyaga moko maitu matheru na iguru tugathathaia Ngai wa maithe maitu, Ngai wa Kirinyaga na watumia magakiamukiria irathimo. Tiro waturagia maru athuragia aroretie itina iguru. Na tutiretigira tondu enough is enough. Ciana citu itikuhenio na tutikurera ciana citu uguo murenda. Ciana citu igutigo program ringi uguo murenda guci program. Ciana citu itiguthie kanitha uhoro ucio wa kanitha tutigo na tutiroka na tutiracoka kure kana tukware, tutiracoka kanitha na ni thayu. Nawasalimu sana. Kwa majina yangu naitwa Daktari Gathemba, nafanya huduma ya kuosha meno, kung'arisha meno yaliyomeharibiwa na maji, na tunatumia mixture of indigenous herbal treat na hiyo ni miti ya kiasili. Kwa hivyo siku ya leo tuko na customer huyu ndiye tunataka tuoshe leo. Galaba Dr. Gathemba Ndemonererie ndemui wacoroi ndikanorio thakameno ndukagarare we ndukagarare baba tondu ndagurite maitu ndukagurarie muru na ndugaite thakame tondu ona baba ndaitite tondu ugandiga kuguranira rimwe na baba ni wa hakuna uchungu, hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Naambia watu waje, watu wa Mau, mwisho wa Rami, Naivasha.
Fanya hivi. Haiendi. Sasa tumemaliza kumwosha msichana, sasa anaweza smile bila kuogopa.